Taũni-inĩ ya Narok nĩkuo Peter Ndung'u arutagira wĩra wake wa thitima no ndarĩ gĩthomo angĩganĩra. Nĩndatigĩire kĩrathi gĩa gatandatũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũguo ma cukuru nĩ kwĩrwo njokere kĩrathi gĩa gatandatũ na ndiendaga. Ngĩra mũciari wakwa handũ ha akĩndware hau hangĩ thiĩ andware kothi ya thitima tondũ nĩyo ndatũrĩte nyendete. Nyina wa Ndung'u nĩamũthikĩrĩirie na akĩhingia wendi wa mwana wake na kumana na gĩthomo kĩrĩa athomeire kothi-inĩ yake rĩu athondekaga macini cia gũtũrĩkia tũcui. Customer okire akĩnjĩra macini yake nĩ thũku ya gũtũrĩkia njui. Rĩrĩa ndathire gũthondeka macini ĩyo rĩ ngĩona onani no hote gũthondeka macini ĩyo tondũ ndarorire na ũgĩ ũrĩa hetwo nĩ mwathani rĩ ngĩona no hote gũthondeka. Nĩndamũthondekeire na kĩagĩra gĩcoka rĩu ngĩthiĩ ngĩambia gwĩethera tũmatindio twakwa tũnini. Na tondũ kĩrigi kĩrĩnja gĩtiagaga gĩa kuoha ambĩrĩirie na friji ahetwo nĩ mũratawe yarĩ thũku na yagira akĩambĩrĩria na matumbĩ 100. No maumĩrĩra matiarĩ mega no ĩndĩ ndakuire ngoro. Ngĩgĩra matumbĩ 100 rĩa mbere ĩkĩruta matumbĩ 30 na yaruta matumbĩ 30 nĩndendire kũmenya nĩkĩ gĩatũma macio mangĩ mathũke to ndatũra itumbĩ thĩinĩ nĩndakora rĩngĩ gacuinĩ gakuĩrĩire thĩinĩ ngakora tũingĩ nĩtũkuĩrĩire thĩinĩ. Rĩu ndathire ngĩoya thimũ yakwa ngĩsearch ũhoro ũcio wa matumbĩ. Rĩu nĩguo ndonire humidity ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo okorwo nĩ temperature ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo mahinda macio tũcui tũratũrĩka. Rĩu arĩ na macini ĩrĩa thondekeire we mwene na arĩ o mũtaratara-inĩ wa gũthondeka ingĩ akiuga nĩ imũteithĩrĩirie mũno harĩ gũkũria biacara yake. Nĩguo ndathondekire macini yakwa ya mbere ya matumbĩ 420 na kwa ihinda rĩrĩ nĩyo ngoretwo ndĩ nayo, nĩyo ndũrĩkagĩria andũ nayo gũkũ na nĩ ĩthondekeire okorwo nĩ wĩra ta ũyũ nĩyo ĩnjigĩire. Na okorwo nĩ ta ĩno ĩngĩ haha ĩno nene ndĩrathondeka ya matumbĩ 1,300 noyo ĩndũgamĩrĩire hau hothe. Mũratawe ũrĩa wamũheire friji ya mbere onaga tarĩ o itherũ na rĩu onake arenda gũthomithio igũrũ rĩgiĩ macini ici nĩguo nake ambĩrĩrie wĩra ta ũyũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra nake nĩakoragwo ena kĩo mũno na kanjĩra atĩrĩ niĩ ndĩrenda tũrĩkie haha ngarĩkĩrĩrie kawĩra ndĩrarĩ nako ga gũtũrĩkia tũcui. Koguo nĩngoragwo ona ningĩrirĩria mũno andute wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wĩra mwega. Gũtũrĩkia matumbĩ maya no nginyagia ũhũthĩre thitima na rĩrĩa ciora tũcui tũtũ no gũkua tũkuaga. No Ndung'u aroiga kwa ihinda rĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra ũyũ ndarĩ hathara oro yothe angiuga anagĩa. O mweri nĩndigagĩria 15,000 tondũ ndendia nĩnjeheragia 5,000 ici ngũrĩte nacio matumbĩ na okorwo nĩ thitima na nĩ bangĩte nenehie wĩra ũyũ wakwa okorwo nĩ macini ta ici thondeke nyingĩ nĩgetha ona customer oka ndirĩmwĩra atĩ athiĩ acoke nĩ agoka agakua agathiĩ nayo. Nĩ kĩonereria kĩega gĩa bata wa aciari kũhĩmbĩria iheo cia ciana ciao ona gũthikagĩrĩria wendi wa ngoro ciao nĩguo mageteithia mũtũrĩre-inĩ na iheo ciao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.